mwana uyu kuma ria ciarirwo muthenya wa mbere ni ndi ndahuruka ndi ndahuruka ona kiriwo turagonaga mandagitari ariraga ndina nda ya mieri 5 ri ndathire gwiko scan na ndeko scan ri ndagitari ucio akinjira atiriri he undu ataraigua mwana sawa na ngimuria ni urikwa kinje he kuguru kumwe atarona na riu ndagia mwana ri niguo ndagitari anjiririe atiriri wa mwana waku ri nona uria kihana riu ngikiburia atia kinjira mwana waku ndai na ritho rimwe mwana waku maguru make ri ciara ciake ni igire maguru make igire atia ni kimwe giki kinene na kanini ona ugoru gatagati ndu ndai na ciara ingi riu hari uguo makimwika first aid no ya gwikirwa ambulance ri niguo ndagitari na manirie mwana aina mania mwana akiuga atiri mwana uyu ri ona takiri na njira ya kioro ejwa twiritwo marima maya marima meri uguo na bagi icio ndaheirwo thibitari ri ndoka ndamwikira ri stingi njira yake ya uciari na njira yake ya kioro na njira yake ya mathugumo no njira ici ithatu ibati ukorwo kando ya ijo niyo ni imwe Ndakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyigo Mwaura na ndagucokeria ngatho muno ni undu wa guthie na mbere na gutwenda makiria uga subscribe we ura watch video no uta subscribe ite ndakuhoya uthie hari ka button kau gatune hihinya subscribe he handu hega kengera kau ni notification button nigetha ukamenyaga hindi ciothe tuke upload video jeru ritwa riakwa ni Karo Kinyigo Mwaura muthenya wa umuthi twina tafarira ya This Is Me na twina mugeni urenda gutuhe rugano rwa mwanya muno ngurita rwa mwanya tondu maundu maria mageragirwo ta macio ma mwanya mageragirwo ni aciari aria Ngai ahete hinya ucio wa gukorwo makirera ciana iri na mathina kana iri na mawathe mugeni witu muthenya wa umuthi ni Sarah Njoroge uria ingiuga ni mutumia Ngai ahete grace ya mwanya muno ya gukorwo akirera kana gake ka mwaka umwe na nuthu kana gaka gaciaritwo kari na thina wa maitho na oho ni aratwira kwi mathina mangi ma mwiri gakoretwo namo ta gukorwo ati njira yako ya kioro hindi ria gaciaragwo ndeumireire haria agirwo kumirira na ni uwi kaingi andu tacio aria maciarwo na njira iyo makoragwo magiturwo irima haria haguteithiriria kahinda gukorwo gakiuma na ndari akua ngoro ndari aconoka ni undu wa mwana uyu akoretwo agitembea nake na akauga we itanya riake ni kuona ati mwana uyu ni erugamia na nginya niahota gukorwo nake akiyumiria andu-ini niguo ndirenda tumenye muthenya wa umuthi na twariria aria angi maragerera maundu-ini ta macio nigetha hamwe tuthie na mbere na gwikira na muoyo ukiririkane ati tafarira eno tumekire thini wa mukawa wa Sports View Kasarani na ni kundu kuri motungata mega matiganite iharo cia mohiki nyumba cia mishamanio ni kuri swimming pool kuri car wash ni kuri irio njega na ningi kuri security ikoragwo ikanyire na njira nene muno ndwakiriganirwo ati turugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes na Brico Homes twina migunda miro ndakwire twina migunda kuria Matu na twina Kitengela and from the month of January ni turambiriria gugutwara kuri project icio nigetha wicagurire mugunda waku haria we ukwenda na namba citu cia thimu cia Brico Homes ni 0721 077077 Nkere tuingira thini wa dereti umuthi tunyitanire na Sarah nigetha atuhe rugano rwake. Hi Sarah. Ndigo covid ni cokete. Koguo tugaithani icio cia hindi iria. Karibu sana thini wa kirathi gia Karo Kinyigo Mwaura. Thank you muno. Karibu sana. Ndenda wambire na kugeithia mwiroreri witu ukimukaribishe. Aya. Mwiroreri witu ndakugeithia muno. Na wiroragira kirathi gia Karo. Hamarita makwa ni Sarah Njeri wa Njoroge. Na muthenya umuthi ni honokete. Ni taukaribisha muno ugithikiria rugano ruru rumiririe ngoro yaku na rumiririe mundu ungi wina hau. Karibu sana. Asante sana. Thank you muno Sarah. Ni ukwambiriria na gutwira kwanyu ni kunu kaingi tuona mundu na kiramba tucire no akimende. Asa na Muranga ni kuria kuri no ingi muno. Ni nyimite Muranga andu etagwo Sabasaba. Okay. Ku ni ku njiareirwo. Baba itu no etagwo John Njoroge. Okay. Mami itu etagwo Lucy although ndakiriho ni ahurukire. O me hustle rest in peace. Uciaritwo mwana wa kaigana? Ni njetwo ndi mwana wa gatatu. Ni hena first born. Mwanake na mwanake ungi na niri wa gatatu na thutha hena tungi tutatu no inyuothe muthomete kanitha-ini ya Ngorino gwitu no iritu tu iritu nio mathomire anake matiathomire no mari okuo no matiohire iremba no ru tugani akorino aya a ngoro ni andameragwo ni mukorino ngoro no keba matikire no brother akwa ni Reverend akoragwo ha Kayole okay hau Jackson he akona kanitha okay good guo ni wega
Sara ukurita muturire ohana atia kuria mwena wa Sabasaba? Kuria mwena wa Sabasaba ri ngiuga ni ngurite uru na ni ngurite wega tondu mami witu akuire ndina miaka 9 na utigitwo ni muciari wi na miaka 9 ri no nginya maica meke atia macenjie na marituhe ona tondu baba witu akiuga riu ni ahikanie nigetha tuone mutumia wa guturera ri hau no twambire gusturago bado na mutumia ucio ka mwana atareretwo ri muciari ri muno ndaiguaga aiganire tondu ngirera kana gaku ngino igua ngora yaku ndeiganire wi mwena uyu wi mwena uyu ko nduiganire uguo no twagikurire ni undu wa hinya wa Ngai tondu riu haria ndikiri thaici na aciangire ni athuri ni atumia. Na wathomeire ku? Ni ndathomeire Sabasaba primary na secondary? Ndiathire secondary, ndathomeire primary. Muciari waku ndangiahotire gutwara beyond hau? Ni angiahotire no ni tu challenges twa muci uguo. Umuthi turenda twariririe uhoro wa acceptance riria mundu akinya kuheo kana gatari gakinyaniru uria kwagiriire tugaga ni tuthuire kuigwa magito cionje na ona ritwa wathe no haria ritari niguo ninjui tondu ndanarera ri ni ndira understand maritwa mau matiukaga wega koguo rimwe kaba tuge mombitwo na njira ya mwanya ona gutuika wathe no rikihuthikaga koguo hari andu aria hi mangiko makiwatch na ritwa wathe hi no iguaga tarira gukwaza hanini twitikiria ona twarihuthira tondu wega kuhoya muhera kuri mundu hihi uiguaga ritwa riu ritari riega uguo ningienda twambe tumenye uhoro wa muturire waku wa kihiko wi nyina wa ciana cigana? Ni ndi nyina wa twana 6. Yes, kihiko gakwa kia mbere kiariho na nike kude na twana 5 igithio uguo gigikua gigithira giakuire niki Sara witu no muturire nona gikuigire mathana meri mecio me kiondo kimwe matia ukomorania nona na riu ningi he muturire ungikihinyiriria wone haru ningienda kuremo ni kurera twana ri kaba ukiyohore nona na tondu ndirio muoyo na ndina hinya ri twiragwo maundu mega no mweke kionda gika yothe koguo riu kigo kigithira na after guthira ndaikarire we muno ndaikarangire riu ndiguo ndacokire riu ngiona kihiko kingi kihiko kiru nikio gia kana gaka kanini nakio twaikarire miaka 2 wega mwaka 3 niguo ndohire ndeno wonake mwana ndinaihuria mwana na mieri ina ri nakio kihiko kigikatia gigithira riu giathira ri nindi ndete twendere mwana ucio koguo riu ndigana gukigua ngoro uru ndiuga no ngukirera nda yakwa na ngikimirara na ngikigia kana kau riu kena mwaka na nuthu riu urarera twana tu 6 urio wika ngirio wika na gaka riu ga 6 niko turoga kena challenges itiganite kena challenges nditu muno to ni kandengeretie kuga kumarira muthenya gaciarirwo nginya umuthi uyu reke twambiriria hau ru Sara njira atiriri rugendo ruru andarwa mieri 9 ri ni waruthio wega ni wathia clinic na ukainuka ro wega until muthenya uria waciarire mwana uyu tatuhe rugano rwaku guciara mwana na kunengererio no kiona 1 2 3 citiriho mwana uyu ri ndina nda ya mieri 5 ri ndathire gwikwo scan na ndekwo scan ri ndagitari ucio akinjira atiriri he undu ataraigua mwana esawa na ngimuria ni uriko kenje he kuguru kumwe atarona riu akirora na computer akije he kuguru kumwe ikahithe kahithite no riu we nionire mathina ma mwana no ndaigana kunjira no ni ndagereire ruo runene mutondu ndeo ni ndaturie na ruo muno rwa haha waist ngitura na ruo muno nginya gucera kwa mwana ucio ndaturaga riu njokaga thibitari tondu no ndagithi kliniki no ndirathi ngamera ni ndiragerera ruo kugo no ndawa maheyaga na ria ndakinyire ndia kugia mwana ri ngithio kuo no ndathie kuo ri makinjira matikuheithia mwana koguo manjitire ambulance koguo no thiecio ni mamenyete uria mwana hana no nie ndioyo na hindi iyo makinjira ihi thakame yaku ti njiganu ihindwe na mai maingire katugutware thibitari nene koguo mandwarire Gatundu na Gatundu ndathi ni ndaherire muno tondu mwana ucio gikaiga ni ume ni aherithire na njira nene na haria mwana ucio imire ri tondu ingirire Gatundu 6 ya rucini ndagia mwana ucio thaa 10 cia hwaini na riu ndagia mwana ri niguo ndagitari anjiririe atiriri wa mwana waku ri nona uria kihana riu ngikiburia atia kinjira mwana waku ndai na ritho rimwe mwana waku maguru make ri ciara ciake ni igire
maguru make igire atia ni kimwe giki kinene na kanini ona maguru gatagati ndu ndena ciara ingi akijana na mwana akure hana nginya maguru ngimurai gigitikira rimwe ngugikate okay ndamakire muno tondu nginya kundu manjikirite mai cuba 4 ni kumaka ni kurigwo ngite ciana ici ingi wega na tona tugima na twina thayu uyu niki gwathie koguo makinjira makimba makinjikira mai riu mwana akimba gitwarwo na thari na daima kora ni makindwarire wodi daima wodi makinjira ndukwamba kuma wodi tabe tuhure thimu Kijabe kwi ndagitari ukaga ku nigetha ukione mwana uyu atwirora tuguteithia kana gaka na ni ndaikarire gatundu thikũ icio ithano ndagitari ucio ndarioka no ni mokaga magakarora no thikũ ya gatano ri mwana kirega kuonga arega kuonga ri gita ndagitari ra wokaga school utuko ngimura mwana uyu ni aregire gwika atia ni aregire kuonga o hindi ya murora ni gwanjirire mwana uyu ri ni anyititwo ni judges nyamu ino yero jaundice ni amunyi ni munyitete akijeru tutingimuiga wodi ringi ni tuthie na thari riu akioya mwana riu agithia gikio kiubetaini nigetha agithondekwo koguo riu ndaimaga wodi ngathie kumukamira tondu na riu ge kiubetaini gutindu kangikwo agikamira kou thiku ino engi riu ni muthenya wa gatano muthenya wa gatandatu ndagitari munene agiuka kiuga mwana uyu ti wa guku mwana uyu tumutware Kenyatta riu hari uguo makimwika first aid ino ya gwikirwa ambulance ri niguo ndagitari na manirie mwana ainamania mwana akiuga atiri mwana uyu ri ona atakiri na njira ya kioro no ni amenyekire after hide no ni kairetu koguo nagathi kahinda ri kahinda karaumira njira no ni ndira sense ona ndiamenyaga no pampa ni ndakoraga ina thakame na ngorie ndagitari atiri ndagitari mwana uyu ni ndirona pampa yake ina thakame no akanjira pana mtoto ana shida riu ndagitari ro niwe wa muinamiria akiona mwana ndari na njira akiuga mwana uyu na njira ya kioro ndari na ndekurara ku ndekurara guku maundu ma mothe uramaigua kaigua atia riu ndikuria tondu ni hotekire biu ri gatundu ni mari ma counseling mao koguo ni ndambire kureherwo counseling na akinjita na mwana wakwa na akinjika counseling nene muno akihe kumiriria na akihe gwitikira na akinjira uhoe muno nigetha undu witikire na ngimura tondu Ngai ni niona fati kurera mwana uyu ri ndire no ndu ngiuga no gwitikira gwika atia gwitikira koguo ngigitikira muturire uria ndawitikira ndagitari makinjoya nginya Kenyatta riu thiko ya gatandatu ndathikwa tondu ndaturo ni gatundu ri ndiasturagarire Kenyatta koguo ndathire hetwo wodi no atoro ha kaswite onu uria hana ri makimba makinjira marora ritha makinjira ritho ni ugwitikirwa ri hana ritingihinguka no njira ya kioro ni tuturaga irima ririko irima riri maguru ni ugwitikira ciara tutingihota gwikira ingi no ni tukumarunga matuike straight undu mwana gekira ki iratu gikimera hatikiri na thina koguo ni ndoyo ngitwaro wodi ndathi wodi ni Kenyatta ngiri na thikũ 5 riu mwana ekiragwo ndawa athondekagwo thikũ ya gatano niguo atwarirwo theater na atwarwo theater ri riu niguo kire arutitwo maranja makinjira agiturwo irima riri rituragwo agiturwo marima meri ni mara magucagia ni mara mohagwo na thiini arutwo ri auka makinjira ambi athie na njira iyo nginya akinyie kilo 6 mahote kumutwara ki irima koguo riu ngikara kou ikarire ku mweri mugima ciana ici ingi muci ciana ucithano cirio kou cie wika tondu ugika atia mekume wika othoru sisters yakwa ni magithia gukimurora kumarora uria mukuru igana atia mwana uria mukuru niwe form 4 okay koguo nona ni makihotaga kwihe irima heyo irio ri ni mekuhota kuruga ni mekuhota kwihurira tukuo twao riu ri ngikara kuria mweri otho ni ha okira kigia na challenge tondu ni hakinyire handu ndaheyo rutha rwa kuinuka no mbia ici ndire nona ndire na mbeca cia gukima wodi tondu ciari 175 iria riu ciendekaga no hau Ngai tu ni atemire njira yake na ngikiuma riu ndaima wodi ri ningi ngikiinuka ndainuka riu ni kwambia muturire wa riri wa kliniki nona tondu mwana ucio na thina wa maguru ena thina wa ritho ena thina wa njira ya kioro na ena thina wa mugongo koguo icio ni kliniki cio 4 koguo ni ngoraga mweri umwe ndirathi kliniki cio 4 nikio ndakwira hara kiambiriria ati mwana uyu kuma riria ciarirwo muthenya wa mbere ni ndi ndahuruka ndahuruka ona kiriwo turaga na mandagitari ariraga tondu oko ni ritho rimwe riega ri ndi na thina ni ria burindaga riu riega aigana atia
riu ke kanini ke riu kena mieri riria burindaga na ni ngucokeria thibitari ya Kenyatta ngatho muno tondu ni mathondeka mwana uyu ritho riu na njira nene muno muno ni mathiaga rikarutwo ukona ni ria kunurwo guo ritho ndiroreirio guo rigathambio nginya thina ucio gikatia ugithira riu mathondekaga riri na magathondeka riri ringi tondu ni magereria kana no rihinguke no rira mandumire mbica ya ritho riu ri rikioneka kanyamu gaka gabati gukura riu kaimire ritho rigatiumirire wega gakurire ge kanini koguo makinjira ni ti undu ungi ringikwo no marithondekire marikire riri mekiraga ria gutuma ritho riganane no ritionaga bagwikirwo oria kuiganania ritho no ritirona riu manjirie mathaitire riri riega tondu rimwe ni riega gukira meri matariho na ngigitikira muturire ucio koguo riu tukwa tugithi kliniki ukinya handu makiuga riu nige guthie thieta ya ritho riri tondu ria rihondoku pio na thiini fio na irima pio makijia no nginya tuthie thieta nigetha karutwo maguta na guku thutha mekirwo ritho ri nigetha rikindirwo nigetha rihote kuyamba at least hanini na noguo twagikire tugithie thieta mwaka uria ungi mweri weta no mwaka uyu mweri wetano agithi gakirutwo maguta mau na gagikirwo ritho tugicoka ho makiuga kanyamu gaka ni kanini haha uguo riu ni hanini ni hana batara kwaramio nigetha ritho ria ringigoka ni riko na gwika atia akuingira na rigitwo ringi riu makendo magitema nigetha riarame at least riu magicoka makiuga hena thiete bado karabatara tondu he kanyamu kamba gwikirwo na thiini wa ritho gakanina 2 weeks nigetha riarame makiria na kuu thiini nigetha mahote gwikira riri riu mekiraga koguo riu ni tutigitie thieta ta ici igiri cia ritho nigetha ririke riu next week no niguo turathi kubuka thiete ngi ya gatatu riu nigetha ekirwo kanyamu kau yes nguria atiriri Sarah sorry reke ngucokie thutha hanini ihinda-ini riri riothe murathie thieta ni uramenya ti theru mwana waku ri thieta gukoragwo na tuhiu na macindano no anyita na guthambio na ruo naki ngora yaku ikoragwo ikigwa te ihinda-ini ta riu ngora yakwa ni iguaga kieha kwanza riu haha thieta-ini tondu wakinya thieta ri mwana ucio kamwira muneane ri ndagitari athieta ni makuraga wambe hoe koguo ni ukunyita mwana waku uhoe wona warikia kumuhoera riu ugakimuneana moko-ini mau madagitari ni andoraga akonaga ngora yakwa ni ina matoni anjiraga usitoke hapo mpaka dakika 30 ziishe koguo ni njikaraga hau thi horerete no ni uraigua kieha waigua atiriri riu wamenye we mwana waku kuria athie athie guthinjwo nduramenya kana ni ekuma kana ndekuma no riu hau no uratigira Ngai ukera Ngai tondu ni waheire mwana uyu onaguo moya wake wiruhi-ini rwaku riu kona no uria tu Ngai angenda kana kana kariku na kana kau othu ni hoyaga Ngai engera Ngai ati ungitikira tu mwana ucio coke moko-ini makwa ri no ngocithie ritwa riaku koguo mwana ucio ni athiaga na agoka onokorwo no ona riu kena mwaka na mieri 6 no bado no kanini to no na riu thieta ici no cikahinyagiriria na ndawa ici cia thieta haya undu ngiru mwana ucio urutetwo mana ri kuria koragwo ari thina koguo mwana ucio ariaga tuirio tunini muno tondu ria yake koragwo ihana atia riu matunda muno nimo mwiragwo umuhe matunda muno tondu koneta mitu ino ya muhe andu icio ndaiguanaga nacio konta vitamins mundu hea mwana uyu ndagiria ni kindu kiumu tondu gitingika atia gitingihota kumira hau koguo kone irio ciake ni ikorwo ciothe cina nyeni na ni kindu kihuthu koguo ni kindu arari uguo ta thubu no nako bado ti kindu kingiteithia mwana ucio riu koguo ni ikare ukimuheaga ukimwethagira matunda ukimwethagira indo ta ribeina icio ruku zaidi icio nyamu icio riu koguo ukariaga indo ta icio ndeke nguria atiriri ni watwira kuma riria wagire mwana nduri wahuruka na of course to kuhuruka meciria ona kimuhuko ohotete atia gukorwo ugitungania cost ya thibitari na nginya riu mirire reke tombe twari uhoro wa cost ya thibitari tutanoka uhoro wa mirire ya mwana na kirio muohaga haha hau aturitwo marima meri reke njuge uhoro wa thibitari ri ni ndakaite tondu operation yake ya maitho ni ikarire muno nimetwo ni kumutwara no ni ndakaire
ngikaira mundu witagwo Kiengei na Kiengei ni ani supportire muno tondu thiete icio reuga mwana ucio athiete ri ni Kiengei wow ni Kiengei umuteithiriirie ona kliniki icio reuga riu athiete kuma hindi iyo ri no Kiengei koguo hau ngamba ngacokeria Ngai ngatho tondu mwana onete njira ya kuiguka thibitari wethage cia kuria ri nona ni hega wow na tukamucokeria ngatho muno nyingi muno mundu ucio ndi mwendete niguo ni ekaga wega kaingi ni nyonaga ni ateithagia andu na njira nene muno koguo tugakiuga ni thengio ona kuma guku gwi kirathi niguo riu ri ha wohaga mwana waku ndanona colostomy bag iria ihuthagirwo kaingi ni andu arehi magituritwo irima kana marwarite mirimu itiganite we uhuthagira ki ni oyo wakwa ri acio mahuthagira bagi ri mako maturitwo irima riu irima rimwe no gaka getagwo inju aturitwo marima maya marima meri koguo na bagi icio ndaheirwo thibitari ri ndoka ndamwikira ri stingi tondu manjire makije kona irima rimwe ni ringeiganira no marima meri ri stingi katia koguo ni raina huthagira koguo ndathire ngigura raina nicio riu njikiraga hau riu gacoka riu ukoya pump uko haiguru koguo riu irakwa nduraga hura ni kuhura huraga na nikahuthagira raina nyingi muno tondu na ni kindu kireruta o ndagika tiki ndangi kero gitingikara na hanini no nginya mumenyerere ni undu wa kuhia na infection mirire na watwira ati no nginya taru kanywe indo ta Ribena no nginya karie matunda na icio tindo ire na raithi wikaga atia icio nicio cindengeragia muno na hau uramwona aturagio ni ndawa ni kuri ndawa ahuthagira cia thiku 45 tondu thakame yake ri iragwo no iboostirwo nona ni nini koguo na no athieta ciake no nyingi koguo ni wiragwo mwana uyu ikare kinyuaga ndawa iriku ndawa iria ona ukimuheaga matunda no ukimuheaga ki riu menyere mwana ni arare matunda nyeni citikaga cia mithemba yothe ni irabatarania taruku zaidi icio ribeina icio ni irabatarania kone kariaga mbeca na itare na niu ni itare indo ta icio nginya thayo gikoragwo ukoraga riu ni freeze ni getha mwana ucio okone ribeina ithirite amione okone yogati kwanza riu yo no muhaka akorwo ni araika atia ni aramiona na iria ona atiriria muthenya omwe na indo cietagwo butter peanut butter wamiona na kau nako kari goro bado ona kono wahuthagira na ni ndagitari ukoragwo ugite ni ndagitari ugite riu ni gafuatagwo ni aya irio tondu wa kiro ciake niguo ihinda-ini riri kwi wira uraruta Sarah oi ihinda-ini riri heka mukimo ndirarugira andu hau soniki andu hena mundu ina kabushiri na ni no tinie riu ni ngera mutumia tukaruganagira nake no ndingihota guthie na mwana koguo riu akahe andu ha koruria hau tuge kamukimo kau ni gagituheaga sapa oi kuma no kugeria meta twe break hanini getha tucoke tugicoka tukwaria uhoro wa acceptance uria mundu tondu ni wambagira ihinda iritu nginya ria kwaga hihi gwitikio ria wona waciara mwana hana wina atano mesawa riu gaka kahinga nda ni kogoka na challenges tofauti uria society yugaga riria ona mundu ari na maundu ta macio tondu ni kuri judgment nene muno and how you get over it kogo tukwamba gwikiria ro hanini na tugithie break ndenda tugonie project imwe ya Brico Homes na ririkane namba citu ni 0721 077 077 tracokereria tugathi haraya tatwire atiriri andu aguku tontrona micii niyo ituthiururukiirie ri hihi kaingi ni kimekaga na migunda eno yao kundu guku ri no igwa nyanya ona ungimira haria makutano nyanya nyingi ciumaga guku nyanya nyingi cithia Githurai ciumaga kundu guku tondu tiri uyu ri tiri uyu ni mwega fiu na kurima taru tha ici he mundu wahetuka na nyanya haha no amwona no ngindamuona na nyeni na thukuma koguo kundu guku no rimire kundu guku irio ta icio ni ciumaga wega fiu nginya mbembe koguo na mundu angigurira ga plot gake na uguo mutu uthiete iguru aige ni ahanda mbembe kimera kimwe ndekwa ngonia ciake igiri niguo na icio no arie nginya mwaka mugima Thengio ni undu wa guikara thiini wa tabarira ya This Is Me thiini wa kirathi gia Karo Kinyugo Maura. Ino ni part 2 part 1 twakorwo twaraniria na Sarah Njoroge uhoro wa uria aciarire kana na agitarirwo mathina maria kari namo na aratwira ati we ndetikirite gukua ngoro no aratindikana tondu arauga Ngai niwe umuhete wira ucio wa kurera mwana uyu. Ketwingira part 2 tumenye atiriri sometimes society ni atetumaga
aciari ta ithuĩ arĩa mena ciana irĩ na mathĩna tofauti rĩ magatũma rĩmwe ũkaigua ngoro yaku kũinama no harĩa ũthiaga ũgagĩturia maru ũkera Ngai o we tu waheire mwana ũyũ he hinya hota gũthiĩ na mbere na kũmũrera koguo Sarah rĩ kana gaka rĩ nĩ wainũka nako kuma thibitarĩ hĩndĩ ĩyo rĩu warĩ Kenyatta na no ũgĩtinda ũgĩthiĩ clinic ũgĩcokaga nĩ ũcemanagia na andũ nĩ ũikaranagia na andũ nĩ ũthiaga kanitha kũndũ kũrĩ andũ ta njĩra hihi rĩ society ĩkoragwo iyũkĩtie atĩ ũhoro wa mwana wĩna mathĩna tofauti neke ngwĩre ũngĩthikĩrĩria andũ no ũte mwana toyo tondũ ta rĩu niĩ gwitũ rĩ rĩu gwitũ Sabasaba rĩrĩa maiguire Sarah mwana ũrĩa agĩa rĩ kũrĩ o maririe makiuga ũcio nĩ kĩrumi agĩa nakĩo makĩambia kuga Sarah nĩaragĩire mwana kĩonje nĩaragĩire mwana wĩna mawathe makiuga he ũndũ ekĩte nĩwona koguo andũ nĩ maririe maũndũ maingĩ mũno na magũkinyĩra rĩ no ngoro yaku no nginya ekuei no nĩ harĩ na ũndũ nũgamagĩria Ngai nginya ũmũthĩ ũyũ njĩra nderire Ngai atĩrĩrĩ Ngai nĩwe watũmire mwana ũyũ akome thĩinĩ wa nda yakwa na kũrĩ na atumia aingĩ mũno ũngĩathurire ciana ciao ihane ĩnjũ no nĩ atĩrĩ nĩ wonire niĩ nĩ njagĩrĩire nĩ gũkua mwana ũrĩkũ ũguo wonire rĩ ũhe hinya wa kũrera mwana ũyũ nawe Ngai ũreke mwana ũyũ akũre na thayũ nĩgetha arĩa maragia ndeto njũru rĩ makona mũthenya mwana ũyũ ũrĩa Ngai ũkamumĩrĩria koguo maũndũ nĩ maragio no mũthĩ no maragio maingĩ mũno ona nĩ ndakiraga ndĩwika ngoria atĩrĩrĩ tarĩ mwari mũgima niĩ ndiumire nyũmba ndaima Kenyatta ndaimaga hau tu ngĩthiĩ thibitarĩ nona na nĩ ndarigagwo atĩrĩ ingĩhota atĩa gũthiĩ na ĩnjũ mbere ya andũ ingĩhota atĩa rĩrĩa kahinda kau kauma ngũmũruta atĩa ritho rĩu rĩake ona ndathiaga mwana ũyũ ndĩmwĩkĩte gĩkũbia ũguo kĩnene ũndũ gĩkũhumbĩra ritho no ngĩkira ngiuga atĩrĩrĩ Mwathani na ithe ndwonire nĩ niĩ batiĩ nĩkĩ gĩatũma hithe mwana ũyũ arabu kwa ũkorwo nĩ kĩrathimo kĩa mũtũrĩre wakwa na nĩ nĩkĩo ndĩreka atĩa ndĩrahitha na reke njuge kuma ĩnjũ oka ona aya mathomaga nĩ ũndũ wa ĩnjũ tondũ rĩu nĩ ũkoraga mũndũ nĩ manajĩra nĩ ateithĩrĩria mwana ta ũyũ nĩ akũria wĩna rent ndũrĩ tondũ nĩ aramenya mwana ũyũ rĩ Ngai nĩ amwatha atĩrĩrĩ ndũngĩhota kumagara koguo na rent nĩ warĩhĩrwo no warĩhĩrwo nĩ mũndũ koguo ngona atĩ titherũ ĩnjũ rĩ nĩokire mũtũrĩre-inĩ wakwa hena gĩtũmi kĩa Ngai rĩu nĩkĩo njĩraga Ngai mũtũrie muoyo na ndithikagĩrĩria tondũ ona buroti rĩ nĩ ingĩathamire nĩ ũrĩa andũ maragia agĩire mwana ndarĩ na maitho alipata mtoto miguni mbaya mwana hana nĩwona na andũ aya wamathikĩrĩria rĩ no wĩname titherũ kaita kamũcemani kai Ngai ndakũhĩtĩirie Mwathani ĩkai titherũ kai baba wao ekĩte atĩa ũkambia nginya gũcoka kwao ũkona kwao gũtirĩ na ũndũ ta ũyũ gwitũ gũtirĩ na ũndũ ta ũyũ koguo ũkona atĩrĩ harĩ ũrĩa Ngai endaga gwĩka na mwana ũrĩkũ nginya no korwo mwana ũyũ Ngai andehire mũtũrĩre-inĩ wakwa angerie rĩngĩ nĩndakigeretie nĩangeretie maũndũ maingĩ ngahotana akĩona rĩngĩ mwana ũyũ andehere angerie hihi ona rĩngĩ ingĩka na ngĩra Ngai ehe ngoro ya gũkenda na njĩra yothe na ĩnjũ nake Ngai aheana ngoro yakwa ya gũkenda ona ciana ciao igĩkenda okorwo nĩ gwitũ nĩ makendete na ngoro yao yothe tarĩ cũcũ witũ ena mĩaka 120 cũcũ ũrĩa ũciarĩte mami no mũthĩ ũyũ nĩ ethaga thimũ kũhũrĩra kũnjũria kaĩ njũrĩ kahana atĩ ngakĩra Ngai tu nĩ thengiũ tondũ ngĩona mũtumia ũcio nĩ mũkũrũ piũ ndeyũĩ na nĩ arakaririkana ngakĩra rĩu niĩ ndĩkĩrĩ ũũ mene mwana ta ũyũ koguo nĩ ndĩkendete mũno thaa ici tũkĩaria nawe Sarah rĩ o thaa ici kwĩ mũtumia ona no okorwo no kũu thibitarĩ warĩ kana kũrĩa niĩ ndakĩrĩ kũrĩ o kũndũ mũndũ agĩa na mwana hihi nĩ magũrũ atarĩ hihi nĩ maitho atarĩ hihi there is just a problem kana hihi nĩ mathĩna marĩa matonekaga na maitho hihi harĩ ũndũ ta ũcio mwana ta ũcio arĩ naguo he mũndũ anengererio mwana ta ũcio tũkĩaria na thaa ici araigua niĩ tiga ndĩmũtigire handũ ndirainũkia anyita tondũ nĩ aingĩ maneka ũguo ũkamenya nĩ niĩ ngũthiĩ na ndĩmũtiga handũ kana ngũthiĩ na ndĩmũneane gwĩ ciana kana atĩa ũngĩmwĩra atĩa no njirie mũtumia ta ũcio etĩkĩre tondũ ciugo icio waria rĩ ũcio nĩ ũndũ nyonete na maitho makwa niĩ ngĩthiĩ kũgĩa gaka kũu karutĩirwo mara rĩ nĩ ndakorire ciana kũu na ciĩtanagio na thibitarĩ tondũ mũtumia ũrĩa rĩrĩa okire rĩ ona mwana wake ndarĩ njĩra ya kĩoro rĩ atigire mwana thibitarĩ na akĩoya magũrũ agĩka atĩa nĩ kũrĩ na ciana nyingĩ thibitarĩ itigĩtwo nĩ aciari mũndũ ũcio nĩaraigire kwĩĩtĩkĩra ũkona mwana ũcio nĩ mũgime na magũrũ ena moko na maitho no tu njĩra ya kĩoro nĩ atama mũndũ ũcio eke atĩa amũtiganĩrie koguo ciana icio nĩ cikoraga kũ nĩ ndaiguaga kĩeha mũno na ngaigua ruo mũno ngaiga atĩ mũtumia ũyũ rĩ yangĩũka one ĩnjũ angĩka atĩa ĩnjũ ndarĩ ritho magũrũ make ti mega
ndä na njira ya kioro na nä atiga wake na atarä njira ä yo ya kioro nä thiäte wodi ya maitho na ngakoma ona kuo ngakora ciana itigätwo kwa maitho tondu mwana uyu okire akirwara aingi ni makoragwo ni cancer yanyita mwana maitho yamunyita mwana uri athii ndagitari to nenda guthaitira mwana uyu kuko ritho ni rieheragio nigetha ritigekete ritikararue ringi mwana ucio arutwo ritho ri mutumia ucio akaga gwitikira ukoraga ni atigira thibitari ni atigira mwana thibitari koguo ukoraga twana tukiurura kuu ukarigwa ciana uyu mekukero ihikau ri nĩgaikara thibitari koguo ukoraga tu masista tu no kugeithia marangeithia ciana ici no gucinira no gucienda tondu riu aciari ni maremurwo ni gwika atia ni kwitikira ni ningihoya ngoro ya mutumia uragite kana tagaka gakwa agie no ndu wa gwitikira kana kariku kana kau na rike gugetikira mirango ni hingukaga nginya ya guteithia kana karia oh my god kai Sara reke ngwire waria ciugo ta icio ri ndeciria maundu ndanona na ndanaigua na ngamenya ruo ruria rugeragirwo ni aciari aria mari na ciana ta icio ire na mathina matiganite na rimwe ku accept ti undu muhuthu muno rimwe ni witikiraga na rimwe riria ringi ukaga gwitikia niguo rimwe ni wiroraga no geciria hihi ri ndui twikire o human anyway rimwe ni rora no kona ngai toko ingire hana tiga ni challenge ino nona kana rimwe kona na riria ringi ukaihurwo ni thayo kauga mwana uyu ri niwe kira kindu muturire-ini wakwa rimwe ni kuri matiru kana kina ki wikaga atia riria wakinya ihinda-ini riu ria kwiyuria ngai ndari na ithano ni ikiganirire no mundu ni era muno ni wiyuragia hau niguo na uhoro ucio waria ri na ni wanjokia thutha tondu mweri ungi urathirire mweri 21 ri ni twetirwo thibitari tukirwo ni guthii guthinjwo ni guthii guturwo irima na tugithie na twathie ta twakinyire thie ta thaa 1 ndi tũnginye thaa 1 ndakinya thaa 1 ri mwana ikeragwo ndawa thaa 4 no uyu ri mwana te ndagithie thieta koguo ru ni waikara haha ru wetereire mwana waku ike atia aume ena njira ya kioro na honete karo no mwana rire ndetirwo mwana igure thaa 8 kuma thaa 4 aigua ri ngikitwo ngirwo mwana ni arira uka umwe ngikira ngai ni thengio uga mwana wa kuingira thieta na gwika atia na kuma ni ndathi ndakora kana na miruki na sindano ri ngiroreke ka relax ni getha ukoe ka relax gakirutwo indo icio gagikinengerwo ngirwo kana gesa kira ngai ni thengio tondu mwana wakwa rithiaga na njira yake rotai ta ithue no ndaikarakara ndagitari akinjita akinjira oka twikingira karumu akihingura computer akinjira niguo tugwikaga mwana koguo rungikiona acio mahuthagira pipe ngikiona uria magikunurire mwana na uria mahuthirire pipe na nigetha magithie njira-ini ya kioro no magithie gutura mwana irima ri makora mwana ri ena thina ungi kai no nyita makora mwana na mathina make koguo mona atiriri matura mwana uyu irima ri mathugumo ri matiri hindi makahota kurugama megutura thuru out nginya rira agakura egutura uguo yani mathugumo maimaga ndagitari akinjira atiri haha ni tuona thina tutangihota guthondeka riu ngimoria ndagitari ngimuria riu atia riu ari muthungu akinjira uria tuona ri njira yake ya uciari na njira yake ya kioro na njira yake ya mathugumo tondu manyonire mutumia ni wa njira ithatu koguo na njira ya mathugumo ikando njira ya uciari ikando na njira ya kioro nona no njira ici ithatu ibati ukorwo kando ya ijo niyo ni imwe ya ijo ni imwe makinjuria riu tungieka atia riu ngimera riu ni uria mukunjira makinjira koguo reke mwana ndawa ethire mwiri yathira mwiri ri we winuke wainuka ni na wiki ici igire ni ugukora ukatuhure thimu India tuigue mwana uyu kana ni eguthie India kana thibitari egututeithiriria atia kuwika atia kuthondeka mwana uyu tondu tutingihota koguo no turutire ndagitari India moke kana uthie India ngikimera no sawa tugigikara kuu ukorwo oguo tu process iyo maeka mwana oguo ri ni ekurihirwo 25 kuma ha na iria na arata ndi makuthenya cio tuko kamwira mbia cioneke na tugikima na tugikiinuka tuinuka ri wiki igire cigithira tugicoka mweri 30 o mweri ucio urathirire ri twacoka mweri 30 ri ndagitari ni gwanjiria kinjira ndagitari cia India ri cirugire uthie mwana gathondekerwo ku India ni ngimakaira ngimena ni ndagitari oguo ndi ni ndingihota guthie India ni ndingihota ona ingienda ndagitari ni ngiaria nao nao makinjereke tuhure thimu iyo maikihura thimu India na ndagitari akiuga ni gwitikira uka Kenya koguo riu kiria magakirihia Kenya makirihie gukira riu horo wa ndege na
ugicoka nona na ndugithiaga wi wika manjite gutithia wika muthia muri eri tukiaria nao ndagitari akiuga ni eguka no akiuga eguka mweri wa gaka mweri wa keri na akijira ndigoka ndi wika no tukitwe ndagitari cigana ndagitari igire nigetha moke matuithanie njira iriku njira icio itoce makijira nyungu ya ejo ya mwana ore fati gukorwo ikari ore nyungu ya mutumia ikarite yake tigwa ikarite yake opposite koguo no irabindu ngina nyungu moke meke atia koguo makijira te mwana ucio ena mathina maingi biu no makijira atiriri ithe ndwitikitie Ngai ngimerai ithe mwana uri na moka na nuthu enda turaga na thina ucio na nginya muthi ario muoyo ngimerai makijira koguo gia na gwitikia ati mwana uyu athondekwo ri ni akage although majiriru operation ciake megucifuata nginya miaka 18 okay nginya miaka 18 years tono ni nginya akabatara kugia mwana ni akabatara kugia na mucii koguo majirire no amarikirio operation ciake nginya 18 years koguo guthi athondeketwo ohani riu kinjiri atiriri Karo wire to mwana egukinyie miaka 18 years ri athondekagwo ri na tha ici ndire arathondekwo na mwana uyu ingikune matathi ma mwana uyu mambia iria rite no umake kai no umake tondu mwana uyu noigwa mweri ni muthi clinic itio inya tariu ya Kijabe ethiagwo tene muno ebindagwo jethe fair njoega taxi kandore nginya kuo tondu tha emwe ubati ndagitari yake atia ambie gukuona nona na ndirimo githurai koguo ebindagwo jethe na taxi ni 2,500 hede une Uber to taxi ni kuma 2,500 ikurute kuria igutware koguo rira ndiraigwa ni ndirathi Kijabe nyambagia gusturaga tene na ndagitari kumuona kandi no nginya ririha kandi ni menya irihagwo 1,000 koguo icio ni ta 4,000 na ringi ejo ni athiaga ni memuka testimony ni mamuroraga muno ni thiaga okerwo thio mutware githimi kena thio mutware githimi kena aturaga ithimini na mbica itathiraga oya mbica imwe nyingi biu riu njire wiri twa macio ithiire mwere ona ni turite above 5,000 yes tondu no riri ana no ri na ni njira yake ro hindi yo hatiri na maguru mari o Kijabe ona no kwaroragirwo ekagwo therapy arekiragwo ma plaster he plaster cikiragwo cikarunga maguru riu macokire makiuga thia hurwo mbica ngiru ya nda yahurwo ukioneka plaster ici ri ni undu wa urito wacio ri ni ciagucia mara mare to nona ni gukuruma riu hindi arakuruma ni ciagucia mara mare koguo makiona ni marane mambia gutwika loose makinjira riu ningi arutwo plaster icio ambe ikari uguo menda guthie thiete yo ya kire ya maguru menda kumitwara mweri wa 6 makiuga matikumutwara nginya riu agathinjwo njira ya kioro makinjira maguru matire na thina muno to no ni ararugama ni arakinyukia ta njira yo ya kioro makinjira ugo marathie kumwika maguru ri mara affect ningi na kuria thiini makiuka kwanza arikie maundu mariku maundu mau okay riu Sarah ri ni mwagiriire riu guthie ningi theater uguo watira India ni mwa conclude kana ni kukandika India ri ndagitari ni ahotirwo ni Ngai na akinjira ni biogoka akijaoka mweri wa 8 mweri wa 2 koguo mweri 8 nicio nderirwo thie thibitari ngathi thibitari clinic hena mbica marenda kumuhura marike kumuhura mbica yo ri macoke mamwike test cia thakame to marike thakame yake thinya arabatara kukaheo thakame afu manjirie thiete tondu thiete yo ti huthu uguo ni ufatara akorwo ena thakame excess thiini wa mwiri wake kuni makija magathi nigetha mamurute group ya thakame na mamuhure mbica iyo na ndagitari meguka o mweri o ucio koguo riu twetereire mweri wa 2 riu twetereire mweri wa 2 no tho ni makinjirire mbeca iria mareka atia marakibatara cia kana kau ni undu wa mwiroreri ungikorwo ati Sarah no ende gukorwo agiteithia rugendo ruru ragerera toguo atwira ni undu wa tha cia Ngai na andu aria moka kungetia kana gaka ri nio matumaga nginya aya angi mahote kuria na guthoma mafio ningi enda wariria mwiroreri ucio no mutigire nginya namba ciaku cia thimu okay mwiroreri wakwa ni ngienda undirikane wi hari uri na Ngai angikuhotithia tondu uhoro wa guteithia ri ni Ngai utumaga mundu ahote guteithia mundu uri ungi toguo igwa ndamwira uhoro wa muthuri ucio gwitwo Kengei Life thiete icio mwana athiete cia hau ri niwe wanyitiriire koguo ri nake Karo ri twinake tikirathi-ini gia Karo na to ni twendete Karo ithuothe na nikio njitire ningi kuhoya tu ungikorwo Ngai witu no akuhutia unyitirire ni undu wa mweri ucio no ngucokerie ngatho namba ciakwa cia thimu ni 0716 639 827 ncokera ringi 0716 639 827 wow ni ukunjirite ni urahingurire channel hihi niki uri postagi hau neretwo atia okay
channel yakwa retwo Sarah Njoroge 7339 na ndiramihingurire ni undu wa ngoro cia atumia ni ndenda tuikare tukeranagire na atumia aria mena ciana ta ici na aria mena undu uramagitira hinya kara ukona mundu ringi ona tamaka ni wiraga wira tu ugatuma mundu ucio ye mukanda eite ni ngine kihiko giake giathuka akona oe dawa enine kana mundu ucio akemena wakora iritu ni mambiririe njohi ni mambiririe dawa ni tondu wa kwimena ni undu wa thina ungi nake ni ona kana takaka ni akahitha mwana ucio ndakamuonia riuwa nigetha andu matukana ndagatukana na andu mwana ucio tunamwona thibitari akona aca uyu no ndimutigire mandagitari nona riu mwana ucio egukura atia hihi atigwo na amenwo koguo ni ndenda twariagirie ngoro cia atumia tacio na andu tacio methi tumire ati ni kuri undu ungi Ngai angika iguru riitu na Sarah ndimukenu muno gukuona uri na hinya ukiheana uhoro uyu ni njiraga kwaria uhoro wa kana gakwa karia gakona Down syndrome na before njikite interview ni ndamakaga muno interview ndaheire my very best friend Monica Kagoni niho ndaheanire rugano ru ria mbere na ndamakaga muno karigwa mani ndikarira ngiaria uhoro ucio but Ngai ni aheaga mundu hinya na njira nene muno tondu ni ndahotire gwika interview na ndakenire muno tondu ni acokire ikihe andu aingi muno mwihoko gitumi gakwa kwira ni tondu rimwe mundu akirite na challenge nduonaga ta ngituika opening ya mundu ungi na ni atwikira opening hari atumia ingera mena ciana ta icio na mena mathina tofauti na makiona kweri ri angikorwo undu uyu ri hari mundu ungi urahota kuhandle ona oni makuhota tona Isara noguo ndori angikorwo ni ndaiguaga uru ni mwana uyu ri muthenya umwe ndokirire ngiuria no ungi ndenda kaheo mwana ucio gutiri na tondu Ngai ni atwete kibarua kiu ni undu umwe ndimuthaithaga uingi wa matuku nima atuhe nigetha turere tondu tiga ithue tungierewa uhoro wa ciana icio ri mundu mundu ngikwerewa koguo ri Ngai angitwa uingi wa matuku ri ni tukuhota kumarera na atuhe hinya wa kuhota kumarera nao makure wega makiendagwo ni Ngai na andu na nikiari wega society gukorwo makimenya ti ati hari undu mundu ekire aca atire ni undu wikoraga Ngai akenda kwionania thiini wa muturire wa mundu koguo Sarah thank you so much thengiu muno ni undu wa gwitikira guka haha kwariria atumia na aciari in general tondu no gikora hakiri muthuri urakirera ciana ta icio twacokeria ngatho muno na Ngai arotuma channel iyo ethereme tondu ni wega muno kugia na riciria ria andu angi tacio nigetha makagia na mwihoko muturire so thank you so much na umana kigo kia muthia kurio kigo kia muthia ri no kumahoera Ngai amahe hinya na meitikire niguo toria mutumia witagwo Hagai aingatwo kwa Ibrahimu ri ni aitikirire onero thina mwana waku ri ni athire nake niguo na ndamenyaga kuria kurora na mwana ucio ona ria manyotire mai mathira ri we tu aigire kana ndakonega gikatia gagikua na hau no ho Ngai akunurire githima na mwana ucio ikore ruri runene mo ni weici maheri koguo mwana ucio ri akigia agituika ruri runene ginya thaici tukithikagiriria uhoro wake koguo kwa gutuika kana gaka ri wanengerwo ni Ngai thie nako weru-ini ucio tondu ni weru tutuikanagia ria wina mwana ucio tutio thiini wa weru-ini ucio ri mwana ucio gakunuka atuike ki koguo ni kaba gwitikira uria Ngai witu abangite iguru riaku tondu gutire mundu uwi that is true wow thank you Sarah na namba cia thimu Sarah ni akorwo akineana tukamucokeria ngatho cia mwanya muno muno na asanteni sana kuri inyue mwendete kirathi na murumagirira na muga suggest ginya topic tairia tungika makiria ya uguo riria twarehe mundu haha kirathi akonia mukaira mugakorwo mukimuteithia Ngai amurathima muno na njira nene muno inyue murarera twana twina challenges tofauti oi Ngai arotuma tumugie na hinya mutigakue ngoro ona ko ni utiganirio ni ithe kana nyina wa mwana ucio please ndukamake itikira tugutuikania weru ucio and imagine within no time ni kuona reason ya gusmile ni undu wa mwana ucio na ndugetikire gukua ngoro orona hanini ungikorwo ati wina thina ta ucio na no wende kwaria na nie ti ati ndina hinya riu muiganu but of course ndingiaga kaundu ingikwira tondu ndanatembea rugendo taru na ngamenya ati rimwe mundu ni igua kuhuguya rimwe ni ukiraga uririte muno nduramenya gitumi no tondu ni ureciria future ya mwana ucio rimwe ni wonaga ni aka 1 2 3 ugacoko ni hinya muno no kona gutire kindu ona kingituma ukorwo kinaina namba ciakwa cia thimu ni 0722 919062 kana no nyandikira kuhitukira email address yakwa niyo Caroline
kinyugo@gmail.com. Ngai wa muoyo amũrathime na makĩria mũtigakĩriganĩrwo kũigithia na kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes, tondũ kambuni ĩyo nĩyo ĩrũgamĩrĩire kĩrathi gĩkĩ na nĩ kambuni ĩhoketwo na njĩra nene mũno. Title deed citũ nĩ tũneanaga ona woka wacagũra mũgũnda warĩkia kũũrĩhĩra title deed nĩ yaku nĩgetha ũthiĩ na mbere na gwĩka kĩrĩa ũngĩenda gũkorwo gĩka thĩinĩ wa mũgũnda waku. Twĩna project njerũ iria kuma January tũgũkorwo tũgĩgũtwara mwena wa Matuu na mwena wa Kitengela. Matuu mĩgũnda itũ nĩ ya 330,000 Kenya shillings na ĩno ĩngĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Kitengela nĩ 1.4 million Kenya shillings inclusive of the title deed. Tucokeria ngatho mũkawa wa Sports View Kasarani tondũ nĩo matũheaga gĩikaro gĩkĩ kũrĩa twĩkagĩra interviews, na nĩngũkwĩrĩte motungata marĩa makoragwo namo maiharo cia mohiki, nĩ makoragwo na nyũmba cia mĩcemanio, nĩ makoragwo na kũndũ gwa ciana gũthakĩra over the weekend, nĩ marĩ car wash njega, nĩ marĩ parking nene, na ningĩ nĩ marĩ security na motungata mangĩ maingĩ mũno. Namba ciao cia thimũ nacio irĩ hau screen-inĩ yaku. Rĩtwa rĩakwa nĩ Carol Kĩnyugo Mwaũra, na Ngai wa muoyo arothiĩ na mbere na kũmũrathima na mũrorĩma gũkumia. Ta twĩre atĩrĩrĩ, andũ a gũkũ tũrona mĩciĩ nĩyo ĩtũthiũrũrũkĩirie rĩ, hihi kaingĩ nĩ kĩ mekaga na mĩgũnda ĩno yao? Kũndũ gũkũ rĩ, nĩ igua nyanya ona ũngiumĩra harĩa Makutano, nyanya nyingĩ ciumaga gũkũ. Nyanya nyingĩ cithiaga Gĩthũrai ciumaga kũndũ gũkũ, tondũ tĩri ũyũ rĩ, tĩri ũyũ nĩ mwega biũ na kũrĩma. Ta rĩu thaa ici he mũndũ wahĩtũka na nyanya haha no amuona, no ngĩndamuona na nyeni na thũkũma. Koguo kũndũ gũkũ no ũrĩmi rĩ, kũndũ gũkũ irio ta icio nĩ ciumaga wega biũ, nginya mbembe. Koguo na mũndũ angĩgũrĩra gaploti gake ta ũguo mũtu ũthiĩte igũrũ, aige nĩ ahanda mbembe kĩmera kĩmwe, ndekwaga ngũnia ciake igĩrĩ, na icio no arĩe nginya mwaka mũgima.